Mwiroreri wa Kameme TV, karibu sana. Nĩ mwĩhoko witũ atĩ mũthenya waku wa Sunday nĩ uma mũthenya mwega. Ngai nĩ atũrathimĩte na mbura na no ngatho tũragĩcokia. Nĩ kũratuĩkĩte ataramu arĩa nĩ maroigĩte atĩ gwahota kwaga gũkorwo kwĩna mbura, no ithuĩ no tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia atĩ kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩa mũthia. Karibu sana, haha nĩho tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma bata mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ na ageni erĩ kama kawaida, twĩna Mheshimiwa Koigi wa Wamwere, nĩ tũkenete gũkorwo nake oro rĩngĩ, nake mũmbunge wa kũrĩa Kĩharo Mheshimiwa Ndindi Nyoro, twĩnake naye tũgũkorwo tukimanyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno. No hamwe na maũndũ ma tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ, mĩario nĩ cokereirie ya kuga andũ meikarie kana bũrũri ũyũ ũgayanio. Mbere nĩ kwarĩ na mĩario ĩrĩa yakĩaragio mbere ya ithurano, no rĩu mwena wa gĩcũa-inĩ onao nĩ maroiga, na nĩ ti rĩa mbere nĩ gwakoretwo na kaũndũ kau ka mũcemo weragwo Pwani si Kenya, makoiga no mende kwĩikaria na ũgĩ ũcio nĩ ũgĩcokete. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Kiumia gĩkĩ nokĩo National Resistance Movement, andũ maroiga ndĩagĩrĩirwo gwĩtwo national tondũ ti ya bũrũri wĩ wothe, nĩ ya gĩcigo kĩmwe. Movement ĩyo ya ũregani nĩ maroiga nĩ makĩambĩrĩirie mĩhang'o yao ya kũremera thirikari, na hamwe na mangĩ nĩ magĩtangathĩte motungata na kambuni iria marenda arũmĩrĩri ao matikahutie na indo iria megũkĩgomera, kambuni ya Safaricom, kambuni ya Bidco, macio mothe, na nĩ tũgũkĩmarĩrĩria nao mbere nene. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kweraje mũthenya ũyũ? Nĩ kwega mũno Gatonye. Yes. Na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩta tũke tũkĩaranĩrie, na ngagũcokeria ngatho nĩ kũnjĩta na Mheshimiwa Koigi wa Wamwere, twanakorana nake kũndũ gũtiganĩte. Na ndagĩkena mũno nĩ gũkora tũgũkorwo ndereti ĩno nake, na nĩ ndagĩkũrehera ngeithi kuma kũrĩa Kĩharo. Twakena mũno. Nĩkuo ndatinda kanitha wĩtagwo wa Gĩtũi Catholic, ndathiĩ Gathĩnja, ndacoka ndathiĩ Thanksgiving service ya MC ĩmwe wa kũrĩa gwakwa wĩtagwo Nyoko wa kũrĩa Mũgoiri, na makĩnjĩra ndĩmũgeithie ndagikinya gũkũ. Thengio mũno. Na andũ a Kĩharo nĩ tũmendete oma. Mheshimiwa Koigi wa Wamwere, nyuma na Ikuru na ndona kwĩna mbura. Na kuma kuo kweli. Nyuma na Ikuru ndoima rũcinĩ rũna Ikuru. Aha. Na Ikuru nĩ njega, ngwĩciria tũtirĩ na thĩna. Nĩ tũtanaheirwo mbura na tũrĩ ona riũa rĩiganĩte gũtũkũrĩria irio iria ciĩ mũgũnda-inĩ. Otherwise njuge kiumia gĩkĩ kĩrarĩ kĩega na niĩ, ndirĩ na ũndũ atĩ ingiuga ndĩronire mũru makĩria ya maũndũ marĩa makoretwo mekuo. Na njuge wĩna raini yaku ya Safaricom abotige oro tiga kwenda kũndengeria. Kwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngenire mũno ũmũthĩ tondũ nĩ nyonire mũnene wa bũrũri na mũnene wa ũregani me kanitha-inĩ hamwe. Ndaigua ũndũ ũcio wahe thayũ nyingĩ tondũ nĩ ũndũ ngoretwo ngĩrirĩria, na nĩ njugĩte haha maita maingĩ ngauga andũ arĩa megũtũninĩra thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mũnene wa bũrũri na mũnene wa ũregani. Rĩrĩa megwĩtĩkĩra ũkũngũĩri wa mĩaka igana igongona rĩrĩ riuma nĩguo gũthiaga. Ũndũ ũkĩenda kwario wethagwo handũ harĩa ũkũhota kũhocio nĩgetha ũkahota gũikarĩka. Koguo kuga atĩ nĩ kũririkana mekũririkanaga mĩaka yao igana rĩmwe, ti kuga atĩ ũndũ ũngĩ ndũngĩka, tondũ andũ arĩa matingĩthiĩ kũu oro ũguo gũthiaga mwĩte. Na andũ ũngĩona magĩtwo andũ maracukana nĩ marenderwo wega nĩ arĩa marameta, marenda maikaranie. Na ndagĩkena mũno nĩ gũtũngana na Mheshimiwa Ndindi. Njuge mbere nĩ ũndũ kũrĩa umĩte nĩ itũra rĩ ngumo njega, tondũ githĩ tiguo kwarĩ kwa Matiba. Koguo nĩ itũra rĩa bata mũno. No makĩria kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ngĩenda kũmuona nĩ ũndũ nĩ akoretwo agĩkwĩra kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩmakia na kĩndũ ndĩtigĩrĩte mũno gĩtagwo dictatorship. Atangĩkorwo ngĩhĩtia nĩ akoretwo akiuga mũnene agĩrĩirwo nĩ gũkorwo a benevolent dictator. Na tondũ nĩ ndĩ mũndũ ũikarĩte mĩaka 13 njera njikĩtio kuo nĩ dictator rĩ. No ngaigua guoya mũno rĩu ndakena mũno gũtũngana nake. No wega tũtanathiĩ ũhoro ũyũ wa andũ ũgũkora tuĩka andũ meikarie o ũguo to Mheshimiwa nĩ agweta tũhutie oro hanini. Wendekithagia kĩ benevolent dictator hana atĩ tondũ ndanaigua Kagame akĩgwetwo?
benevolent dictator na kindu kiria ndayoritie hau kabere ona ndandikite ngatheti-inĩ ĩmwe ya bũrũri wa Kenya na ngandĩka article ngiuga handũ ha gĩthagathago gĩkĩ twĩna kĩo bũrũri-inĩ tũkerwo tũrathiĩ gĩthurano na mũndũ wothe wĩikarĩte Kenya ũrĩ ndurumeni ya gĩsiasa nĩ amenyaga ũma nginya mũhecimi wa Koigi nĩ njũĩ nĩoĩ andũ megwĩtwo NASA matongoretio nĩ mũnene wao ũrĩa warĩ MP wa Kĩbĩra tene nĩ moĩ matirenda gũthiĩ gĩthurano na nĩ moĩ ona mathiĩ gĩthurano kĩu matigetĩkĩra matokeo ona mangĩkĩrwo gwake mũciĩ na manĩrĩrwo nĩ ũmwe wa mũndũ wa mũciĩ wake na koguo rĩu niĩ ndonaga atĩrĩrĩ bwana Gatonye tureigĩrĩra maũndũ tukauga democracy na tukona nĩ mega mũno no twarĩ na ũma atĩ ona twahũthĩra bilioni iria twahũthĩrire na mũno makĩria gĩtĩ gĩa president nĩ tuoĩ gĩtĩ gĩkĩ kana gĩthurano gĩkĩ gĩtiarĩ na umithio rĩu niĩ ndaugaga atĩrĩrĩ handũ ha tukahũthĩra mbeca nyingĩ tukimenyaga wega matokeo kuri mundu karegana namo riu nie ngauga ni kaba tukorwo na mutongoria murumu piu abe rimwe tondu bururi wa Kenya kiri urabatara bwana Gatonye na niguo gwenda kuria muhecimu wa Koigi wa Mwere ungirwo urarage wi ngaragu bururi-ini ate wina wiyathi ucoke wirwo we wina nyumba yaku urakoma hunie bururi utari na wiyathi ucio munene gutire mundu muhutu no ngimenya wiyathi ni kuga atia koguo nie uria ngoragwo njugite te o hindi ndaugire nginya hindi ino kuri mabururi nyendete muno thiini wa thi bururi umwe witagwo wa Singapore watongoririo ni mutongoria how especially ria wakurire muno watongoririo ni mutongoria wetagwo Lee Kuan Yew Lee Kuan Yew ndangietikirire mundu taraira akorwo agika maundu maria areka bururi wa Kenya tha ici bururi ucio utonga waguo uringithanitie no utonga wa mundu kiumbere etagwo per capita income mari maita over maita 50 ma bururi wa Kenya uthio bururi wa China uri andu aingi muno watongoririo hari kiama makoragwo na kio gitagwo Communist Party of China kiama kiu ria mbere biu giatongoririo ni mundu wetagwo Mao Zedong giatongoririo ni Mao Zedong gigicoka giuka gitongoretio ni andu angi riu kina mundu tomwetagwo Deng Xiaoping niwe watongoririe China agitongoria China gukorwo ino tongoria ina guo thaici thaici mena mutongoria wetagwo Xi Jinping wathie mabururi macio bwana Gatonye mekuraihu muno gutukira no ni tondu matiendaga ithukia ici cia guthukio thii wa na mbere ni tondu mutongoria tungiona mwega ndarabatara gutinda gicenjio kaingi na ningi ndarabatara kweheaga andu ta Raila magakoma bara magacina bara makera andu magomere kambuni irathondeka faida o niguo tutuikage twina freedom na niguo tutuikage twi democracy koguo haria ndanyitagirira ni hau na no kuhe example nginya gukie ya mabururi maria magerete karaini-ini kau nginya Kagame kuria Rwanda no taguo angitikiria itoi taraira magoka gukunja makauga na mena rebel group bururi ucio nginya tha icio ngiri haro-ini na wenda kumenya mabururi mana kararia watho ucio uguthie Libya uthie Tunisia wone bururi ta Libya wari mutongu muno gwi Kenya tha ici ni bururi uria wina haro ria nene muno thiini wa Afrika gwicira muhecimu ndari tuge atiriri na njira nguhi mbere utakanywireire ndo ikerita amwe itu ni tuikarite rungu rwa o dictator wa kiama kimwe na tukahurwo bahara ati muheshimiwa angiheo wega uhoro wayo no korwo ndangiona toro ni guoya angitigira biu tondu dictator ti mucetho ni andu mahuraga andu na ndaigua na ni ngwenda also kugweta ati thiini wa bururi oro wothe ni kuonekanaga maundu matari mega andu matari makaigua matiganire namo no njire muheshimiwa ati ni undu wa gukorwo na thina toria twina guo riu ri ndigwiciria kiu ni gitumi kiiganu gia kuga tugie na o dictator tondu ni twagia thina ukonainie na ithurano mathina benevolent ni dictator utire dictator witha ta murie kana moi ni aritha na gerwo dictator othereke ngwire eo China ri arari uhoro wayo ri nie rita ria mbere kuohwo Kenya ri ndauma cukuru ro uguo ri ndohirwo ni gukorwo na ibuku
rĩandĩkĩtwo nĩ Mũchina rĩetagwo The Art of War, ngĩnyitwo ngĩhwo mwaka mũgima. Ona rĩrĩa nyonaga tũgĩthondeka ndũgũ nene mũno na China, njũragia kaĩ twariganĩirwo kwĩndĩ tuohaga andũ aitũ atĩ tondũ nĩ mathomete maũndũ ma China kana nĩ marathoma mabuku ma China. Harĩ ũndũ ũguo gweta nĩ ma atĩ bũrũri wa Singapore nĩ wĩkĩte wega mũno. Harĩ karũgano karĩ hoĩ kerĩga gũkorwo ngathĩti-inĩ, Anyang' Nyong'o akiuga ũrĩa macerete kũrĩa Singapore magĩkora mũnene ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo, makĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ amerire akĩmera plan yao ya development rĩ, harĩ mahoire gũkũ Nairobi mokĩte icera, no mathiĩ rĩ gũkũ tũtiamĩrũmĩrĩire, no makĩmĩrũmĩrĩra na maũndũ na makĩmĩkũria na makĩhota gũgakinya hau makinyire. Na ũguo auga rĩ, andũ acio kũrĩ itherũ rĩkoragwo kuo mabũrũri-inĩ ta bũrũri witũ mangĩtũma mũndũ ende bũrũri wĩna discipline. No discipline tiyo dictatorship. Macio nĩ maũndũ tofauti. Dictatorship nĩ ta ũrĩa ingĩkũnyita ngũhingĩre. Koguo bottom line tũretĩkanĩria atĩrĩrĩ, hena wagagu, he ũregenyũku wĩho. No ũrĩa ndĩrauga nĩ tũkwenda kĩũndũ. No ũrĩa ngugaga atĩrĩrĩ, ndigatuĩke abotire. Aca ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ndateagwo na ihĩtia rĩa mbere. Ũguo aikare anyitĩte na ndĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, mũhiano ũcio aheana wa Singapore nĩ mwega mũno. Ona China no tũrenda kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mega mao mekĩte, no nĩ marĩ na maũndũ mangĩ mao matarĩ mega marĩa metagwo dictatorship, na twagĩrĩirwo nĩ gwĩthema mũno namo. Niĩ ndĩraikarire ihinda iraihu mũno bũrũri wĩtagwo Norway, na Norway ti bũrũri wa dictatorship, ũrĩ mũtaratara wĩtagwo social democracy, mũtaratara mwega ũheaga andũ wĩyathi wa gũthurana na indo bũrũri wa kũrio kĩrĩa kĩoneka gĩkagayanĩrio andũ othe a bũrũri ũcio. Ũmũthĩ atĩ nĩguo ũdefinĩtwo as the happiest country in the world. Nĩtiguo mheshimiwa. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ, atabotie ngakiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ thiĩte matu-inĩ na ngona matu-inĩ ũrĩa gũikaragwo, njoke mũciĩ rĩu handũ ũrĩa ndĩreciria ũrĩa tũngĩaka matu-inĩ gũkũ rĩ, njigue nake Nyoro rĩu arauga tigana na matu-inĩ we, reke twethe handũ hena kamwaki tũrĩikagia andũ. Tũrathondekirwo gĩkundi gĩkĩ kĩa National Resistance Movement. Ũcio nĩ twatiga no tũgũcoka ho. So gĩkĩ gĩkundi nĩ gĩgũtũtwara hau ũrauga hau wagweta atĩ Norway hĩndĩ ĩrĩa andũ maroiga atĩ nĩ tũgomere. Ndĩraiguire tũrateaga ciringi birioni 200 kahinda kau o mũthenya o mweri, ciringi birioni 7 o mũthenya. Wa mbere Bwana Gatonye, kũigua mũheshimiwa Koigiwa wa Mwere akĩringithania bũrũri wĩ gũkũ thĩ wĩtagwo Norway na matu-inĩ, nĩ ta kũrania andũ aya na Sanga no amwe. Nĩ mũgũbatara mũgathoma mabuku mũkona mũheshimiwa Koigiwa wa Mwere matu-inĩ gũtirĩ matu-inĩ gũkũ thĩ. Matu-inĩ nĩ kũndũ kũngĩ makĩria ma Norway kũu. Ningĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo andũ aya na sama mũtiaragia ũru Koigi. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, matu-inĩ makwa niĩ nĩ thiĩte kuo na ngamona. Rĩu nawe warehe matu-inĩ mangĩ, rĩu ndagĩkũria atĩ ũrĩ wona matu-inĩ macio mangĩ. Rĩu Bwana Gatonye, gũgũcokeria ũhoro wa ngurubu ĩyo ya NRM. Ngurubu ya NRM ndĩhana ta atongoria acio ngũgwetete hau mbere. Aya nĩ andũ arĩa mangĩrwo mangĩthũkia example icio ngũheanĩte hau mbere. Tondũ ngĩrora nĩ ta bũrũri wa Kenya tũkoretwo tũrĩ mfumo wĩtagwo wa democracy, andũ gwĩthurĩra atongoria arĩa makwenda mamatongorie. Nĩ tũthiĩte ballot-inĩ tũgacagũrana maito maigana ũna, na ngĩheana especially mwaka ũyũ na ngĩarĩrĩria gĩtĩ gĩa president tondũ nĩkĩo gĩkoretwo kĩna thĩna. No njuge Bwana Gatonye, bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ tũkinyĩte handũ tũgathurana toguo twĩkĩte, no hakagĩa na andũ angĩ marona ona twathurana gũtirĩ na umithio. No ũngĩrora ũrĩa ũtongoria wanakorwo ũgĩthiĩ icunjĩ na makinya matiganĩte,
tene rĩrĩa andũ marĩ anini bwana Gatonye nĩguo njoke point-inĩ yakwa rĩrĩa andũ marĩ anini thĩ ndĩarĩ na andũ aingĩ gũtionekaga kwĩna bata wa atongoria tondũ andũ marĩ scattered marĩ anyaganu kũndũ gũtiganĩte o mũndũ arĩ handũ hake o mũndũ handũ hake gũgĩcoka andũ manyagana mũno maciarana mũno andũ rĩu gũgĩkorwo na tũkurubu tũingĩ he gakurubu ke Kahatia kũrĩ gakurubu ke Naikuru kũrĩ gakurubu ke harĩa hangĩ andũ makĩona rĩu rĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra kũrĩ ngurubu iria ingĩ twĩcagũrĩre mũtongoria ũcio makĩmwĩta warrior mũndũ wa kũmagitĩra na gĩthũngũ nĩ warrior kana mũgitĩri kana no mwĩte rĩtwa rĩrĩa rĩa Gĩkũyũ ndĩretha precisely yani nĩ mũndũ ũngĩgitĩra andũ kuma andũ arĩa angĩ marenda kũmatharĩkĩra njamba exactly kiu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwethaga makĩona macagũre njamba o andũ aya njamba ĩno yao ĩkĩmagitĩra kuma andũ arĩa maroka kũmatihia njamba ĩno ĩkamagitĩra na ũru mũingĩ mũno agatihia arĩa maroka kũmatihia andũ nĩ ũrĩa mombĩtwo makĩgĩa na ngoro ĩna ũgunyu makĩona hai agati wega gũkoragwo na mũndũ ũratihia andũ arĩa angĩ na njĩra ĩyo o makĩona cai reke twandĩke mawatho matũtongorie tondũ nĩ tuona rĩu twahe mũndũ ũmwe mahinya maingĩ nĩ arathiĩ agatihia andũ arĩa angĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo na gĩthũngũ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Spartan andũ nĩ marĩ andũ a wendi mwega matiakoretwo mathiĩte makona maũru marĩa makoragwo gũkũ thĩ mahinda-inĩ maya andũ maiga mawatho macio makĩona rĩu mawatho maya nĩguo kũmaiga wega tũcagũre andũ anini agũkoragwo make sure andũ nĩ marabuata mawatho maya woi bwana Gatonye andũ arĩa macagũrirwo kũiga mawatho makĩanjia o enyewe gũkorwo nĩ andũ aru mũno makĩanjia gũthuraga mbarĩ ciao ũyũ wehera gathura mbarĩ yao yũke rũgamĩrĩre watho ũyũ ai andũ makĩona ngahahaca andũ magĩthiĩ stage wengĩ ya kuga rĩu handũ gũtiganagĩra wathani ũũ nĩ ithuĩ tũrĩthuragĩra andũ aitũ andũ magĩthiĩ makĩanjĩrĩria rĩu gũthuranaga ũgwĩtagwo democracy rĩu kũrĩa gwathire na mbere nĩ atĩ democracy ũguo hana andũ gwĩthurĩra tondũ to atongoria democracy thiaga nginya harĩa gatagati mũndũ areka ũrĩa kwenda tondũ ena rights indo iria ciĩtagwo rights mũno ciũtheragwo nĩ andũ a NASA makĩenda kũrehe ngũĩ na makĩenda kũrũrũngana rĩu bũrũri wathire kana ũhoro wa mũikaranĩrie wa andũ wathire nĩ ũndũ wa andũ a gũkorwo nĩ maramisusi democracy ĩno magĩcoka kĩndũ gĩtagwo anarchy gĩkorwo rĩu niĩ ndenda gũkĩra njoe mbũri ene nĩ ndoya ngamĩta my right niĩ ndokĩra ndenda gũcina bara ĩthondeketwo nĩ milioni cia andũ marĩhĩte magoti my right ndenda gũkĩra thiĩ ndore mũberethi wa maĩ na speech ndenda gũkĩra nume mũnene fine my right ndenda gũkĩra ndore mũberethi wa maĩ ũrĩa ndũratwara maĩ gwakwa nĩ kwa andũ angĩ my right rĩu andũ macoka anarchy o andũ aya makĩanjia kuona aca rĩu mũndũ weiya ng'ombe yakwa acoka ya mbembe ciakwa na rĩtwa rĩa democracy andũ makĩona aca ithuĩ reke tũcokerere mũndũ rĩu wa gũtũgitĩra mũndũ strong bũrũri wa Kenya nĩ ũkinyĩte handũ ũũ atĩ kwa mahinda maya mũno makĩria ngĩarĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ gĩa president andũ aregani magakorwo rĩu nĩo dictators atĩ mauga rũcio andũ gũtikarokwo wĩra gũtirĩ kĩndũ mararũmĩrĩra ta watho nĩ kuga ũguo tuga nĩguo hau niho niĩ ndĩrenda kuga na njĩra mheshimiwa Koigu wa Mwere no nginya twĩkĩre a stop na no nginya tũkinye mũico wa maũndũ macio tondũ bũrũri wa Kenya nĩ mũnene kũrĩ gĩkundi kĩa NASA kũrĩ Raila na kũrĩ atongoria othe ndiũĩ kana nĩ ngũhota gũcokia tondũ nĩ aria maũndũ na nĩ ngũrĩtie kana tarĩ we nĩ sajĩtĩrĩ yaku ya Safaricom mheshimiwa ndũnagweta tondũ na nĩyo ndamũhũrĩra nayo koguo ndũĩ ndingĩcenjia ingĩkorwo ndikĩrĩ na hinya wa gũcenjia no mwaka ndĩhe ihinda no ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ ũthurĩte mũtaratara wa wathani wĩtagwo democracy ona ũngĩũria president Uhuru angĩkwĩra we nĩ democrat na harĩ kaũndũ ndĩrandĩkĩte ngathĩti-inĩ ngĩmũhoya atige gwĩtĩkĩra andũ arĩa mangĩenda kũmũikĩrĩria atĩ atuĩke dictator tondũ ĩyo ndĩngĩmũhe legacy ĩrĩa abataire na aradeserve njuge thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũkoretwo na mathĩna na hakwa mwenyewe rĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie atĩ kũnina mathĩna marĩa monekanaga thĩinĩ wa mĩtaratara ya democracy no ũhũthĩrire democracy ndũngĩhũthĩra ũtũmĩri wa hinya
kana kuhinyiriria andu amwe ati tondu ni mena meciria tofauti nawe. Na nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie atĩ ũngĩhũthĩra democracy ta ũrĩa mabũrũri ma Ngeretha na marĩa mangĩ mena kũu nja mekaga gũsolve problems ciao. Ta rĩu nĩ ũkuona mundu ta Trump gũcira mheshimiwa aroiga nĩ atĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ misused. In fact, misused democracy na nĩyo ndĩrauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ nĩ aroka kũgwatia bara ti misused na reke nyambe nĩguo mheshimiwa akuhe kanya ũgwarie maũndũ rĩu mahĩtia nĩ hau nĩguo ndĩmũhe rĩu we reke ngwĩre gatonye gũthũkaga atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ wona rĩu nĩ kwaria ndĩraria na we rĩu nĩ ũrenda kũngiria njarie ĩyo nĩyo dictatorship tondũ rĩrĩ nĩ ũrenda nĩ wahe apo tige ndĩrenda kwamba kũndira na macio waria nĩ ũgũcoka mweke ũkĩrĩho na ihinda rĩo na mathaa meho na gatonye rĩ haha nĩ egũgũteithĩrĩria ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ mbere ya tũgĩe na democracy rĩ nĩ twarĩ na mũthũngũ agĩtwatha gũkũ na hinya ndĩrenda ũnyitĩrĩre hau na nĩ harĩ wathani rĩu wona wanjĩra no ũrĩa ũnjĩkaga tũthiĩ break tũgĩcoka tũgũkorwo hau rĩciria rĩambĩte rĩu rĩkora tondũ nĩ warĩthũkania tũgũcoka hau koguo tũgathiĩ mwĩroreri wa Kameme TV ĩno nĩ thamera ya tũgũcoka